Ũhoro kuma rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria DCI ugĩte arĩa maikĩtio ngono nĩ Jacqueline Njeri ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa KEBS Kisumu na ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ũrũgamĩrĩire ithimi gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa KEBS na Catherine Nangila Wanyonyi arĩa maikirio ngono mũthenya wa Juma na makĩrekererio na mbũndi ya ciringi 100,000. Angĩ nĩ Linet Bitengo Nyachama ũrĩa warĩ mũtari wa mathabu Kisumu atanathamĩrio gĩcũa-inĩ na Ambrose Osumba o mũtari wa mathabu ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa KEBS. Aya ana marerĩgĩrĩrwo gũkinyio igoti-inĩ kerĩ twerekeire makĩgiritanio na ũici wa ciringi mirioni 12.7 rĩrĩa marutaga wĩra Kisumu gatagatĩ ka mwaka wa 2017 2018. Arĩa angĩ marahĩtanwo nao nĩ rũhonge rwa DCI nĩ Eric Kibet Sawe ũrĩa warĩ mũnini wa mũtari wa mathabu atanabutwo wĩra, Rose Wangũi Gacerũ mũrũgamĩrĩri wa mathabu na Florence Awino Ouma abithaa wa ũrori wa wagĩrĩru. Ekũĩrwo aya mũgwanja mang'etheirwo nĩ thitango ngũrani iria nĩ hamwe na ũhũthĩri mũru wa wabici, ũthogi wa mathabu, ũici, kwaga gũtĩa mawĩra mao o hamwe na kũhĩnga mĩhang'o ya gwetha kĩhoto. Marathitangĩrwo kũnyitanĩra gũthamia ciringi mirioni 12,791 kuma akaunti-inĩ cia KEBS nĩguo megune, magĩtua nĩ mahũthĩro marĩhaga gũtarĩ na maratathi ma gwĩtĩkĩria marĩhi mau. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.